Hihi Mũnyui, ihinda nĩ ikinyu ambunge mehererio kĩgĩna kĩa NGCDF? Kamakoragwo kuo. Niĩ rĩmwe njiguaga ta ingĩrĩra. You know mũmbunge ti member wa committee ya CDF. Ĩyo ĩtagwo NGCDF. A member of the National Assembly, njarie Gĩthũngũ, is not a member of the NGCDF committee at the constituency level. Let the records reflect. Mũmbunge waku ndakoragwo handũ thĩinĩ wa committee ya CDF. Ũcio nĩ kĩwatho. Rĩu ndakwĩra ũhoro wa watho. Kĩrĩa mekaga nĩ kũhũthĩra, nĩ kuma nja ya watho, makahũthĩra influence yao. In fact, mũmbunge ona ndacagũraga nũ ũgũkorwo committee-inĩ, for the record. Kĩrĩa ekaga nĩ gũ-second mũndũ we panel-inĩ. Okay? Ĩrĩa ĩgũcagũra committee ya CDF, ĩrĩa ĩgũthiĩ thuthurie andũ na meke interview na ĩheane committee. Mũmbunge akorwo na committee ke hau kando gathondeketwo under the same act, National Government Constituencies Development Fund Act, getagwo oversight, Constituency Oversight Committee. Gakoragwo nake we mwenye e wika, acoke ethe andũ angĩ ngwĩciria matahĩtũkĩte atano ma oversight, na marĩtwa macio rĩ athondeka rĩ oe aikie mũhuko wake wa igoti wa thĩinĩ, gũtirĩ kũndũ atwaraga. In short, marĩtwa macio gũtirĩ mũndũ wĩna bata namo ma andũ acio atua committee members ya oversight. Na wĩra waku nĩ gũteithĩrĩria ũhoro wa public participation, atĩ committee yaku ya CDF ĩgĩtana nĩ ũrakĩkorwo hau ũigue mĩtaratara ĩrĩa ĩra proposal rĩ nĩ ĩrĩa yagĩrĩire, no gũtirĩ handũ ũngĩ determine nũ ũkũheo bursary, nũ ũgwakĩrwo police station, nũ ũgwakĩrwo kĩrathi. I wish our people would know these things so that mũndũ ũyũ agĩthiũrũrũka na fomu cia bursary, we chase him out of town. Ndena gĩoko. Hena gĩa mũndũ- gwĩka gĩoko rĩ, nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, gĩoko nĩ andũ a makĩhũthĩrĩte for too long, but they don't have the benefit of the law on their side. Koguo rĩ, mũkenya wa kawaida atangiuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda wano mũmbunge, tũtikwenda kuona ũgĩthiũrũrũka na fomu cia bursary, reke chairman wa committee ya bursary aheane fomu. Ũrathiũrũrũka nacio cia gwĩka atĩa? We ũcagũrage nũ ũkũhe na nũ ũtekũhe. You don't determine who gets 2000, who gets 3000. Reke omĩrĩrie mũthikĩrĩria haha. Yes. Tondũ rĩu twathiĩ to the legal line, eh? Yes. Yes. Na nĩ tũĩ wĩ Wakiri. raini-inĩ ĩyo wĩ wakiri, ũhoro wĩgĩmainie na kũrehe kamĩtĩ kana ya kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF, wauga mũmbunge ndabatiĩ gũkorwo e handũ aroneka, mabatiĩ kuma kũ wĩigua mũmbunge kira kĩndũ gĩothe. Mũmbunge nĩ atwĩta, mũmbunge nĩ auga, mũmbunge one, mũmbunge mabatiĩ kuma kũ? Nĩ kuma kũrĩ the national government ĩrĩa ĩraneana mbeca ici cigoka kũrĩ ambunge, kana aya makoragwo me chairman wa NGCDF abatiĩ gũcagũrwo nĩ aikarie, kana gũbatiĩ gũthiĩ atĩa? Acoka wongerere kĩũria gĩkĩ kĩcija ũkĩmũrĩ kĩũria kĩu, senator wa kũrĩa Kakamega Boni Khalwale nĩ augire atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa CDF rĩ, ambunge nĩkĩo marahũthĩra kũgũra makari manene gwĩtũtũrĩra mũingĩ gũkũ matũra-inĩ. Nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, Mũnyui, rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũmbunge gwata Kĩcigo arakorwo akiuga ona ũngĩthũria mũingĩ kũna matũra-inĩ ugaga atĩ mũmbunge atũtire mũthenya wa Aramithi tũkagĩra fomu cia bursary. Mũmbunge gwĩtana fomu cia bursary igĩrwo nĩ sawa, tondũ nĩ part of oversight, nĩ part of Wĩra wake. Ĩĩ, nĩ wĩra wake. Nĩ amwĩtire amwĩre atĩrĩ kwĩna fomu cia bursary, nĩ amwĩtire amwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrathecanwo cindano cia measles, nĩ amũhũrĩre amwĩre atĩrĩrĩ COVID rĩ, vaccine rĩ, thiĩ wĩkĩrwo hana. Wĩra ũcio nĩ mwega biũ, there is absolutely nothing wrong with that, no ndakauge ũkũheo 2000 we nĩ borithi ĩno rĩu nĩ ndĩraka. Nĩ auge atĩrĩrĩ nĩ approve committee ya CDF, nĩ approve o ũrĩa mokire haha public participation mũkiuga nĩ mũrenda borithi yakwo, nĩ eka atĩa? Nĩ approve. Nĩ approve, nĩ yakwo. Mũmbunge ti member wa committee ya CDF, my brother, o ta ũrĩa minister wa health ndangĩthiĩ ti gwatha. Ndangĩthiĩ KEMSA kuga ũrĩa egwĩka. There is a board ya KEMSA yagĩrĩirwo nĩ kũ make decision, na yaga kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ĩkainũka. Ona committee ya CDF noguo, na mũmbunge ona ndangĩbuta member wa committee ya CDF, by the way. No abutirwo nĩ members arĩa angĩ. I think we need to be very clear about some of these things nĩguo rĩrĩ andũ magĩe na nĩ andũ aitũ moraga nĩ kwaga ũmenyo, mamenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ atige gũtinda akĩmwenderia guoya, akĩmũitagĩrĩria rũta atĩ CDF nĩ yake. No ũrĩa mekaga rĩ, nĩ makoragwo na influence nene mũno thĩinĩ wa committee ya CDF, no ũrĩtuĩka na no madeterminagi no ũreheo contract. But is that not what we want to change? Maũndũ macio tũgũtũra oro hau tũkwenda twĩke maũndũ kinya mũmbunge ugo na niĩ CDF na ndirenda rĩu Ũhoro nĩ wayo. you know Tondũ rĩrĩ, CDF ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthira o ta ũrĩa devolution ĩtagĩrĩirwo nĩ gũthira. Andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ watho ũhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ CDF ũmenye nĩ national government ĩdevolvĩte mbeca ciao. Rĩrĩa waiguire act ya CDF ya mbere nĩ yatuĩka na nĩ unconstitutional, nĩ ya declare unconstitutional rĩ, nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Number one, MP nĩ aingagĩrĩra mũno. Number two, mbeca nĩ cia mũingĩ cia bũrũri igagwo maita merĩ, imwe igathiĩ national government na iria ingĩ igatigwo county government. Ici ciathiĩ national government nĩkuo rĩu NGCDF yumaga, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩra CDF nĩkuo kiumaga. No tene kĩambaga kũrutwo gĩcunjĩ gĩa CDF mbere ya mbia igayanio national na county. Hau nĩho igoti rĩarehire thĩna, gũgĩtuĩka county mbia ciacio rĩ nĩ irathiĩ kũhũthĩka thĩinĩ wa CDF, na CDF nĩ ya national government. Gwĩtuĩka ĩhĩ, akorwo nĩ mũrenda kũhe kĩgĩna CDF kũ devolve mbeca cianyu ta national government, no muoe cianyu, no mũtikoe part ya county government, mbeca cia county government. So the fund is okay. Yeah, the fund is all right, there is nothing wrong with that. No mũranĩre wayo rĩ, na mũmbunge gũkorwo nĩwe rĩ, atĩ arererwo mirioni 30 nĩ ekuongererwo akagũrũka. Ona nĩkĩo ũronire magĩ support finance bill. Matira supportagia tondũ nĩ maheo kĩndũ. I can almost bet no kona matiaheirwo na ngiri igana kana merĩ. No tondũ nĩwererwo mirioni 30, mbeca ici mũkenya tax makĩria nĩ ũkũneo 30. Koguo it means na 30 ici nĩ cia gwaka ICT hub. ICT hub twagire nĩ build, tugire nĩ building. Koguo yakwo nũ ũkũrehe contractor? Nowe. Ĩ, ũngĩkiuga ona 10 rĩ, 10 ũngĩrĩa ũtangĩkĩganda magũrũ. Ende kũrĩa mirioni 10 kana 15. Nake gathũnũ na hau na goke ka approve. We are saying it is time to change this country. Na tũmĩcenjie comprehensively. Tũtige kũgĩa na soda cia mirioni 1, tũtige kũgĩa na mũmbunge ũkoragwo e colossus atĩ maũndũ mothe nĩwe. CDF nĩ yake, kinya andũ makauga kabe ninwo. I am happy about Methu, Senator Methu na Karũngũ wa Thang'wa. Nĩ maraigire it is time. Mbeca ici ciothe andũ morũraga nacio cia bursary nĩ cikĩrwo handũ hamwe. Gĩthomo kĩa mũthĩni gĩkorwo kĩ free Kenya ng'ima. And I think that is a Ĩtuĩke nĩ kiti. It is free, absolutely free education for the poor. Kwanjĩrĩirie na orphans, total orphans, partial orphans na andũ arĩa athĩni tondũ meho. Na mũthĩni wa Isiolo na mũthĩni wa Kiambu na mũthĩni wa Kakamega nĩ athĩni. Orphan wa Mombatha, orphan wa Bungoma, orphan wa kũrĩa kũngĩ nĩ orphan. So why don't we do that? Tutige this thing ya gũtinda tũhenagia andũ atĩ nĩ ciringi ĩmwe, ngiri ĩmwe, atange, ona one man one whatever rĩ, tuge ona that's not even the issue anymore. Tũrenda gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩtuĩke kĩ free. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgiaga andũ Kenya ta gĩthomo. Sure. Yes.